Gũkũ Kenya makĩharĩrĩria gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, namba nene ya Kenya nĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mwĩhoko wa gũkũngũĩra mambura maya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Na ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari ĩteithie andũ arĩa hinyĩrĩrĩku na arĩa matarĩ mawĩra. Nĩguo tũtirĩ mawĩra macio ma wĩra, tũikaraga mũciĩ ũguo, ĩni na ciana, ĩni. Arĩa twaranĩirie morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo thogora wa mũtũrĩre ũgwe na mahũthĩrwo nĩ ũtũro. Ihoya rĩakwa niĩ nĩ thirikari ĩgũithie mũtũrĩre, maica nĩ maritũ, ciana citũ itirĩ wĩra, ciatwarwo kũrĩa Saudi iracokio atĩ gũgatuĩka gũtirĩ wĩra. Ithuĩ no tũhoire thirikari ĩtũgũithĩrie mũtũrĩre na ĩthondeke mawĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwandĩka. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ kambuni ya Maguna andũ maugĩte tiga nĩ ũteithio ũyũ matirarĩ na mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ ta Kenya arĩa angĩ. Nĩ tũreciria tũhe andũ Christmas na nĩ tũmehage o mwaka arĩa matarĩ na arĩa akũrũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao ona gwĩ kũritũ kĩrĩa twĩ nakĩo tũkagwo tũrĩanĩre hamwe. Ningĩ namba 2 nĩ twendaga mũndũ wothe akaigua nĩ arĩte thigũkũ ona angĩkorwo ndarĩ na mbeca, twenda andũ othe maiganane. Ithuĩ Maguna andũ supermarket tũraheana indo cia kuma 1,800 o mũndũ, na indo icio nĩ ta mũtu, maguta, cumbĩ, cukari, kĩndũ gĩothe kĩa riko, alafu tũkamongerera ndo. Mũthuri wa Maguna akorwo mbere na Ngai amũrore mũno na arangĩre kinya bamĩrĩ yake na andũ arĩa andĩkĩte mĩgate kũrĩa wega, ningĩ ndatamũrĩka andũ ndĩna mũtu wa ngima nĩ ngũrĩa ngima. Oroho arĩa mena ũhoti nĩ morĩtio kũgayana na arĩa matarĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Maguna na ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe gathigũkũ gaka. Twĩna ng'aragu nene mũno tondũ mbura tũtiĩrĩga kũmĩona, nĩ hĩndĩ mbura ĩraura na tũgakĩra Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa gũtũririkana harĩa tũtirarĩ na gĩa kũrĩa na harĩa Ngai amũhe arutĩte indo ici, Ngai atuĩke wa kũmongerera nyingĩ. Ndirarĩ na gĩa kũrĩa na rutire ndĩrenda kuongererwo. Nĩ kwagĩrĩra biũ Christmas kũrĩa wega itena wasiwasi. Mũtu wa ngima, maguta na mũtu wa ngano na thabuni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.